Ũhoro ũyũ ũkĩte thikũ igĩrĩ tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra atĩ mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte thirikari nĩ ĩkanyihia marĩhi ma mahũthĩro ma thitima iganda-inĩ na gacunjĩ ka 50 harĩ igana na muoroto wa gũteithĩrĩria onjoria. We are right now concentrating in the Menengai geothermal field, and we have also started some work within the Baringo County, Lake Baringo and Silale geothermal project. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũhoro ũyũ kambuni ya ũthondeki wa thitima kuma kũrĩ njogo ya maĩ nĩyo GDC na KenGen nĩ makinyanĩirie kũrĩka kwa ikereka rĩa mbere rĩa mũtaratara ũyũ kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai Craters. We plan to contribute more of hydro and geothermal, the cheaper source, and ensuring that our plants are available all the time so that people have that power. Kũngĩ naku kambuni ya cukari ya Mumias Sugar nĩ yandĩkithĩtie wongerereku wa hathara thĩinĩ wa riboti yao ya mwaka ũyũ, harĩa hathara yongererekete na gacunjĩ ka 42 harĩ igana. Nginyagia rĩu kambuni ĩno yandĩkithĩtie hathara ya birioni 6.7 tũkĩringithania na birioni 4.7 mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.